Nĩ igongona rĩrĩa rĩkũharĩrĩirio nĩ ministry ya ũkinyanĩria ĩgĩkuruhania anyiti itemi kuma kambuni ngũrani cia ũkinyanĩria gũkũngũĩra mũthĩ wa ũhũthĩri mwega wa mĩtambo ya kĩrĩu mũno makĩria kũrĩ ciana nini. Maugĩte ciana nini ikoragwo ikĩhũthĩka ũru rĩrĩa marĩ mĩtambo-inĩ ĩyo kuona aingĩ ao matikoragwo na ũmenyo. In an age where internet has become an integral part of our lives, ladies and gentlemen, empowering us with knowledge, connecting us across continents, and enabling economic opportunities, it is vital that we ensure this space remains safe, inclusive, empowering for everyone, especially our children and the vulnerable population. We have had children are exposed to so many ills. There's a lot of sexual exploitation, there's a lot of harassment, there is bullying. And so let us also be diligent to impart this wisdom to our young ones as they navigate their childhoods in a reality quite foreign from the one we grew up in. Wagi wa ũigĩrĩrĩki harĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ũmwe wa itũmi nene iria icũngagĩrĩria ũgwati ũhũthĩri-inĩ wa mĩtambo ya kĩrĩu. Mbeũ njĩthĩ makĩũrio kũhũthĩra nenda kwĩguna na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hamwe na gũtura mĩeke ya mawĩra. Aciari nĩ morĩtio gũkorwo me maitho na matuĩke kĩonereria kĩega kũrĩ ciana ciao harĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya ũkinyanĩria. We must train parents and caregivers to monitor their children's online activities and engagement. This calls for improved digital literacy and widespread cybersecurity awareness that will create a community of advocates, educators, and guardians. Rĩu anyiti itemi makĩũrio gũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra ciana nĩ ciamũkĩra mathomo maya rĩrĩa cirĩ thukuru, ũhoro ũrĩa arutani morĩtio onao gũikara me maitho. One of the things that can be an outcome of this discussion is seeing how many tech companies are willing to adapt schools, not just for connectivity, because I know for connectivity, a lot of them have made sure the schools are connected. But what are you doing to make sure that those kids who are connected are safe? Thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra kwĩna wĩigĩrĩrĩku harĩ ũtũmĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu na oho gũtigĩrĩra arĩa manyitwo mena mahĩtia ma wĩkinaĩ nenda-inĩ nĩ matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ.